ne bohiana no ne ukogaraga ahunjia ne mekagira mugathe munene atumwa mwathani Jesu Kristo ri ona thenjiri kajere atene mari na kira kiu mekagira mugathe ucio mekagira ndikano we mutharaba ne rori rwa gikuo mutharaba ne rori rwa gikuo na ne rucio mundu mwahandite mutharaba thiine wa mpere-ini no mundu wetagwo Jakubu toguo korwo mutharaba no wagi kuhandwo kaburi-ini no riu andu mawikagira kundu guo tondu mutharaba uria wa Jesu ukuaga ngoro-ini ci hindi wetikira Jesu Kristo ri kumurumirira kuu ni kuukua mutharaba wake kuu ni kuukua icokiri yake no ti guthondeka kamuhianano tondu ungithondeka kamuhianano ucurie ngingo wewe muhoi wa mihianano tari angi we murogi tari angi ungikira kamete gaka makagira makauga ati ni gakuhe gitio gake kago ni ahunjia kau kwasa ni koru muno kire kiuru muno ni kara na ngwire niki tondu andu aria mekagira kara ri mahavestaga maroho mahandu na mama harvestire mama twara kundu gwetagwo limbo na thiini wa mandiko gutire limbo yampiriirio ni Roman religion na nigetha andu aria monekane matite Roman religion mekagira kara ni ekagirwo tene nginya Jesu atenoka igicokio 1643 nigetha ariothe marenda kurumiria metikitie andu matikamba gukinya kwa Ngai so wambe menya atiriri na tikuwa ndahura kadha wa Catholic ni mukuru gukirehera Jesu Kristo ukite na ona mareke gwitikia Jesu Kristo na macokire makira kumwitikia biu magitikia andu matigathi uthamaki-ini wa Ngai makamba guthii limbo nigetha mohoro ni pope na andu aria metaga atheru whereas ni kiundu wa Guinness na Bibilia na Ngai ndangekorwo thiini wa handu hau toguo wambe twitikire atiriri kanitha wothe tathikiriria kanitha wothe wina mundu metaga spiritual father ti wa gutire Ngai kanitha wothe ukoraga andu mekirite kara bete ici marekira cia guhokwo urio gutire Ngai kanitha wothe wonaga wina muthingi uria munene wina kiongo kia nyoka dikane rona muthingi munene roma bisau muthingi ucio ukithio nguguri ona gwa Freemason gukoragwo na muthingi ta ucio kwa Masonic ukoragwo na muthingi ta ucio na thiini wa thamaki wa Dagoni iria ari atene athinjiri Ngai atene mahuthagira muthingi ucio magacoka makahuthira ngovi iria nene ungikona wikire ngovi ona teru ni njega gukiriria iria mekagira tondu mekagira ri mekagira nigetha ituike hana kiongo ukira muthinjiri ucio iria ekirite ngovi iyo ahanaga thamaki iria nene thamaki yo nene etagwo Dagoni papa etagwo papa riu ahanaga thamaki iyo ni Dagoni so ikoragwo igetua ati thamaki aina mothamaki meri aratunga ni etikiti na nikiona gayukanagio ni etikiti kwina Ngai wama na kwina Ngai ungi aratungate toguo hindi ya ngovi yaingira muthingi ucio waingira mbete yaingira indo icio ona mungihenia andu mumatwarite riko toguo kanitha wa Ngai utiagio kona indo icio wona korwo na njiraga mucirika wona muhunjia wanyua na kara ura na maguru murire na maguru mundu cia gutwarite riko mundu ucio ni akuhetithitie njira ria arakuha ni roho waku ara harvest na nikio marehire kiundu marikia kurehe kiundu kiu ri magicoka makirehe kiundu kingi metagwo baba nigetha ndukahote gukinyira Ngai tondu wetikia Jesu Kristo ni baba waku ni ukuguuria uhoro wa muhunjia uriku tondu hindi wetikia Ngai ari we direct ambagia gukuonia iroto ambagia gukuonia gicioneki ambagia gukwariria toguo korwo he wira munene turabatara ikiuga ng'ang'a wakaivari nĩ mwega gũkĩra hunjia marekĩra kara nĩ mwega gũkĩra hunjia marahũthĩra mbete ya viva na ingĩ nĩ ciakwa ngoma mbete biũ na maciĩkagĩra nĩ cia viva na nĩ mona ũngĩrora thĩinĩ wa mandĩko thĩinĩ wa Danieli 5:29 hĩndĩ ya Isiraeli marĩ bũrũri wa ũkombo wa Babuloni Danieli ni ekĩrirwo kareo
itakuonania ati ona uthamaki wake nigetha athamake thiini wa uthamaki ucio ni anyitanite na uthamaki ucio wa Babuloni. Ona Misri ni ciekiranago no thiini wa Israeli ndungiekirire kindu ta kiu. So thiini wa kanitha ni urite na nikio njiraga andu athungu matigana guturehere horo tondu mundu ta Mathayo ahunjitie Ethiopia na akahingura kanitha Ethiopia nyingi na ni ciokire guku Africa. So ona muthungu agiuka ri tiga ni kumenda guthengia history uri Africa kwari na Ngai na Africa ni mahoyaga Jesu ono korwo ti othe ni kwiyokire na njira ya force ya guforce andu no akirehe kindu kiria arehe athiete agithukitie ona akirehe kimo kiria githukite na nikio koraga aciari tu tene ta guka witu matiari metikire guthi kanitha na matingia kinyire kanitha tondu ki ni rucio ni amenyaga mundu wa woragiro ni kwa gwetikira Biblia tondu wera wa Biblia kana musinga. So twagi ucoko-ini uhoro uria wari na atomo uhoro uria wari na Mwathani Jesu Kristo ucio noguo ngihonokia andu makagaya muoyo wa tena tene. No mohoro ma mangi uraigua mohoro macio ni gute marate andu na ndi hano nyende kwariria hunjio tena njuri kiriki kigirenda kunjuria ahunjia metikira Jesu niwe spiritual father wa andu othe kanitha utuike wa Ngai otige kwiraga andu ati I am your spiritual father utuike munabii wao utuike mutomo wao utuike ndungata ya Ngai umatungatagire no maroho mao ureke maikare mari mao na nikio rigwe hemo inyo inyo riporo wegai etago Ruthu wa moyo na ndikana andu mathikage riporo na ngwenda onawe ukwirore uthio uthikiririe araugire owe muto hoi moyo arauria tiga niwe tungiriku tungiria utungitanagia nao ithe wa maroho maithu no riu ri au asirika muga ithe wa maroho mano muhujia magakana Jesu hau no makanire ki Jesu haya watwira atiriri mugathi mutharaba ni saini ya gikuo na ando tuge ahujia makiamuro kara thina kwira nguo ne njuru kwi nguo cia magongona ire ciandikitwo na ciandikitwo thiini wa ciandikitwo thiini wa maundu ma Lawi inyanya kanjo musibi ikiremba icio ne njitikirie icio ne njitike otogwo na mukuriro gutire handu orite raini tukionaga andu angi magirita riu migathi iyo kona mundu ni ekirwo ki na watwira mugathi ni sign kuguo kundu guothe kuria tuonaga ahujia magikira migathi wona kanitha wothe wina mugathi ti wa Ngai wona kanitha wothe wina karati wa Ngai na nikio wona gutire kara engetekiro gwikio thiini wa ritho ria Mwathani Jesu Kristo tatiga be ngurira maburukaga andu ono korwo ni thiri tondu ranitere kwindi ndekirito maburuka mundu atiriri ngakwira ni spiritual father waku ndakwira ni spiritual father waku to muri ndatuka ki baba na watuka ki mwana wa na ithu twinaro tago gikiro karero wira ko ndago ikira thini wa rito ria gaithe murio ni weho na roho ni ratwina gwithueri haya so mahunjia ucio ri kana bishop stora ndinari tikirite icio ri ni akoragwo akimenya gutire handu angicirithio ni kubroka andu ni kumabroka amabroka na nikio gutire mundu ngikiro karate hitithitio ndikana kuhitia mundu ni kumutwara kwa ngoma Genda tuthome maandiko no guthoma tungithoma nawe Jesu akiuga thiini wa Mathayo 5 muhari wa 34 ngomwira ati kuma ri mutikanehete ni undu ona uriku ati reke tuthome Mathayo reke tuthome nigetha mwiroreri akoro ndakauge tu no kwarie turaria reke tuthome Mathayo 5 wambie 34 kinya 37 we mwiroreri turonira ndo matwarito kwa ngoma tukatha tuonaga ono hiki by then wa andu matiagio kuhitagithio uhiki magio kuri ni wendete uyu auge ni wendete ni ukwenda atuike mutumia waku kuma hau marathimo okwo ni mekwenda gwikira mbete ciake hiko citire thina no icirekiro guho kwario ni ndire ukagutaria kuria ciekanagiro ici ciekanagiro kwario kuria ciekanagi we aya Mathayo 5
wape muhari wa 34 nginya 37 34 rogate we no niĩ ngũmwĩra atĩ no niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ mũtikanehete ona atĩa no rauga nĩ niĩ kana Jesu nĩ Jesu ndĩra mbere mũtikanehete na igũrũ nĩ ũndũ nĩkuo gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩa Ngai rĩu mũndũ ehĩta nĩ akararia Jesu nĩ atuĩka mpinga Kristo rĩu kanitha nyingĩ nĩ ciapinga Kristo kana nĩ cietĩkĩri Kristo no menye mũtungatĩri apinga Kristo kanitha wothe nĩ wapinga Kristo kwanza mũgĩkorwo mũkorwo nĩ mũramwĩta spiritual father inyuothe nĩ muoho mũerekeire kwa ngoma thiĩ na mbere ona kana wĩhĩte na thĩ nĩ ũndũ nĩkuo gĩturwa kĩa makinya make ona kana na Jerusalemu nĩ ũndũ nĩrĩo itũũra rĩa mũthamaki ũrĩa mũnene ningĩ ndũkanehete na mũtwe waku ona mũtwe waku na kanuke mũtwe thiĩ na mbere nĩ ũndũ ndũngĩhota gũtuma rũcuĩrĩ rũmwe rwĩrũhe kana rũire thiĩ na mbere no mũkĩaria rĩ ugagai ũũ ĩni aca na ũrĩa ũkĩrĩte ciugo icio umĩte kũrĩ ũrĩa mũũru no nĩ mũcukani so mehete ima kũrĩ mũcukani pastor akĩhĩtia mũndũ akwarutĩte kũrĩ takina kĩrĩko na ngoma Bishop ucina kĩrĩa kĩrĩko na ngoma rĩu rĩ haha nĩho rĩu we rely on this haha nĩho tũrona ng'ang'a akiuga kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai rĩu kanitha wothe wĩhĩtanagithio rĩ gũtirĩ Ngai ng'ang'a oke akwĩre atĩrĩrĩ tuonie kanitha ũmwe mũhunjia atehĩtithirio akĩamũrwo kana mũndũ gwitũ ndũhĩtagithio ona nginya kũnyitithia mohiki na nyitanagithio hĩndĩ ndũhĩtagithio ona tarĩu ndĩrayũkire kwamũrwo bishop rĩngĩ no rĩu bishop ũrĩa ndĩrabocirwo wa kũnyamũra rĩ ndĩrabocirwo kũmũgĩra caire haya tondũ kũu matihĩtithanagia kwĩna arĩa metĩkĩtie ũhoro wa ma ona thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ nĩ kũrĩ ahunjia arĩa metĩkĩtie ũhoro wa ma ona gũkũ Kenya marĩ o kuo no nĩ magakorwo na wale mekuo rĩ magakorwo nĩ atukanĩra nĩ metigagĩra aya angĩ tondũ tarĩu gwĩ kanitha ũmwe wĩtagwo kanitha wa Ngai na nĩ kuonaga andũ aingĩ marutaga nyĩmbo makauga nĩo matunga makambia gũcina ta icinago othawa ikũi cio cia kanitha wa Ngai ciguoragio kanitha ũcio wa Ngai nĩ kanitha mũnene wĩna andũ makĩria ngiri igana rĩmwe amekagĩra nguo cia nguo ndaihu na kĩ acio nĩ moĩ ũhoro wa ma no nĩ metigagĩra aya angĩ magakorwo marutanaga ũhoro wa ma marĩ ika matekumĩria ũhoro wa kĩ wa manja rĩu kwĩcia nĩ wanyita arĩa mena marĩ makamĩtumĩria so no ngwĩre atĩrĩrĩ ona ng'ang'a kaimario no korwo nĩ arahũthĩrwo nĩ ngoma hanini akauga nĩ matige kũthi kanitha nĩ ararĩ na ũhoro wa ma tondũ nĩ aronete angĩkorwo maũndũ macio ndakwĩra ngobia nĩ yakwa ngoma mũthigi ũcio nĩ wakwa ngoma mbete nĩ yakwa ngoma kana nĩ yakwa ngoma tondũ twaraga andũ rĩimbo rĩu rĩ ndarakĩonete nĩkĩ tondũ ararĩ ona handũ aronete so ahunjia nĩ marabatara twĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ nĩ tuoire indo ciakwa ngoma tũkĩoya mbete tukimekira kiara giki kĩorio yakwa ngoma ĩrĩa yekĩranagwo mũndũ aingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Dagoni ĩrĩa ĩkanagĩrwo mũndũ aingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Freemason na ithuĩ no tũrekĩra rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ andũ aya ahunjia rĩrĩ kumathire makĩingĩra kũu gwa Freemason nĩgetha mokĩra mekĩre kabete karĩkũ so nĩ marabatara onao moke macokie ndĩrona ũrĩa ahunjia nĩ mekwĩrorera moke macokie mauge atĩ karĩ kũmaingĩrire kũu kwa Freemason magĩkĩra kabete kau karĩ kũmaingĩrire kũu gwa Freemason magĩtĩkĩra mbete ĩyo nĩ ũndũ cikĩnyamũ kĩu ĩyo ĩkagĩrwo ĩna kanua kau rĩ ikobia ĩyo rĩ makĩmĩkĩra magĩtĩkĩra ona ahunjia kĩrohotere kwa conke igwĩkire nĩ wekĩra kana noingatao kanitha noingatao kanitha kanitha gakũriũ nĩ ũngĩingatirwo niĩ nĩ ngoretwo na kũriũ noingatagwo kanitha wa Furu ũngĩekĩrire kana noingatagwo kanitha wa Apostolic Faith ũngĩekĩrire kana noingatagwo kanitha wa Pefa ũngĩekĩrire kana noingatagwo no rĩu onao rĩ nĩ manyitirwo nĩ ngoma ĩrĩa tondũ mathiĩte mathengete kanitha magathenkia Ngai magekĩra iũndũ cio na nĩkĩo igua kanitha wa tene moinaga makauga atĩrĩrĩ o mũndũ wa mũcokia na thutha mũhutatĩre imũrege mwacokio mĩtugo-inĩ regai
ti mundu wa mwetire ni Ngai no ri wana macokire mitugo ine riku iyo we nie ndamaka tondu ngwiciria andu aingi muno matikoragwo makimenya matikoragwo matataukirwo ni uhoro ucio kuri andu aria ri matataukirwo na kuri ra matataukirwo tari mundu wa Catholic father ni oi hindi ria regitire mundu muthenya wa hikire kanya kau akaroka ngoma ikihiko ni gikurugama wetithio kioro na mena mathina maingi uguo tikorona atiri mumara wa kirabu ri ni arohanda rita riri no gakora mundu wekire hiki atura kathaho yake kana ciarie nginya twana tutare menya ni tondu handu ha kurathimo athiri akihona mihitwo kwaca mohago na mihitwo miurimo ugaga ati ni nguturani nake hindi ya thina hindi ni gucieta uracieta ugeta ngoma icio cia mirimu ugeta ngoma icio cia mathina no mundu wa Ngai athio kuaga ati Ngai enda ni nguhota tondu nginya iguru gutiri kihiko aka na twero ukauga kana aca kana aca undu ukirite hau ma kuri saita tondu Jesu okite na njira nguhiri Jesu okite ni tondu wa maundu mathatu ani na mwihitwo uria wari mugurini wa Edeni ri mehia na gimatiathira ni ahonokia mundu atigiro kumbura na kubatithio na kurumirira uhoro wanga na kurumirira uhoro wa Ngai ri hari handu hahunjia matiaga andu hanini na nyambe kwire undu wa mbere ni tikuga ndietikitie Paulo ndahonokire no ndiromagira maundu maria Paulo augire mothe tondu riri ndeka research ri marwa hakuhi nuthu ya ma Paulo ri marekereirio arikia kurago togo tutio ya terere kana ni thirikari ya Muromere ya muraga yatungire maundu mamwe ikirekerania nigetha hingice kanitha wanyita so ko maundu Paulo igagirirwo ataugire tondu igo marwa hakuhi nuthu ya make tariu we tukunyite twarikia gukuraga twagutinia mutu na twaguthikari tucoke twire andu aria morari na watiriri uguo niguo araugite mane mwarandikite itungiandika ri ithuĩ na meno menda kugarura kanitha tondu ni mari na ndini yao heke stonire kiria news ine mundu oragitwo na magacoka makandika nginya suicide note ati ni andikite suicide note no uthuthuria weko ugituika mundu ucio ni kurago oragirwo koguo no guthii uguo ukore we undu kurituhaga mwiroreri ini maundu maria maingi ma Paulo maingi marekereirio arikia gukua togu tungikimenya na nikio koraga atiriri tari ni kuri andu maugaga atumia matigiwika ta kuhunjia ni andu acio ni morite nikio wonaga riu kuri andu mero uhoro wa ma no ni ndingi marumirira nima matihithanagithia nima matikagira kara no ni ndingi marumirira tondu marauga atumia matikahunjie kuga atumia matikahunjie ni gukari wira wa mutharaba wakarariria ri wire nigetha coka ujurie wakarariria hariri mandiko mugaga atiriri thiini wa Johana 1 wa mehari 12 okire kuri andu ake mwene na wandu ake makimurega no aria mamwitikirire ni wale mehokete ritwa riake akimahe uhoti wa gutuika ciana ciake itaciarĩtwo na njĩra ya mwĩrĩ nĩ arĩkũ maheirwo ũhoti wa gũtuĩka ciana ciake andũ a mataifa arĩa othe mamwĩtĩkĩri nĩ atumia kana nĩ athuri othe hau ti ũhoro ũrĩ tũthiĩ haha rĩrĩ mũtumia ndabatiĩ kũhunjia watwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa tũkwambagia atĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ handu ho mamwamurire handu hothe makumwamurira wira wa uhunjia ri ndiwe kana ni understandaga differently wira wa uhunjia ni very different na uthinjiri ni makana ni maheni uhunjia evangelism ni uhunjia andu mathiaga makiheanaga uhoro wa kiria andu matiruaga na evangelism with gender uhoro wa kurua na uhunjia wa atumia ni riri kana ladies ni riri mundu muhunjia ri ni kuonania ndiwe ari kurutwagira magongona
He undu gugutariria. Hari magongona maria angeruta na he maria tangeruta no ndirioka gugutariria. No kuhunjia Kristo ri nä tuonaga nginya må tumia må Samaria akĩhunjia nä tuonaga Mary Magdalene agĩtwara ndũmĩrĩri no thĩinĩ wa maandĩko rĩ tũtigana kuona mũtumia ũmwe wabatithanirie na nĩ watwĩra nĩkĩ tondũ kũringana na kĩrĩa kũringana na mũthĩnjĩri wa mbere ũrĩa warĩ Haroni kũringana na maandĩko na hau nĩho watwĩra nginya ũhoro wa Keremba na mwamũrĩre tondũ mũthĩnjĩri ũgwĩtwo Haroni Ngai nĩaheanire ũrĩa akwamũrwo oho Keremba oho mũcibi ekĩrwo kanjũ na gũgĩtuĩka nĩ Haroni ũthĩnjĩri ũcio ũgatuĩka Haroni na generation yake ya ciana ciake cianake nĩma kwamba kũrĩkia tondũ nĩgũthiĩ mũhathi thuru ndũkanjĩkĩre ciugo kanua ndũkanjĩkĩre ciugo kanua nĩgetha ndigaka na by the way ndiũ kana no tuone maandĩko macio tũthome thaa ici merori nĩ wega tũthiage ũguo tũkĩaragia kĩrĩa maũndũ marĩa maroka Bibilia-inĩ niĩ ndirũaga na ũhunjia wa ladies no reke ngwĩre ha magongona ndirĩ ndataũkĩrwo wega ũrĩa kĩmaandĩko ũndũ ũrĩa mareka thukũ ici rĩ nĩ marathiĩ mũno tũthiĩna kũmaingĩrĩra ũmũthĩ no atumia nĩ mathiĩte kĩ na mũndũ ndakauge tũrarwo ũhoro wa atumia nĩ mathiĩte mũno tondũ nginya mũtumia maruma kũrĩ athuri ao maruma kũrĩ athuri ao magathiĩ makaiga kanitha mũndũ umĩte kũrĩ mũthuri wake rĩ nĩ ambĩte gũte kĩrĩkanĩro kana ndũĩ ũguo nĩma tondũ andũ no morĩte njĩra no andũ matiendaga kwĩroma na nĩ ũrakora kwaca Kenya ahunjia Kenya atumia arĩa mekuo aingĩ meigĩte single coka kwa mũthuri waku please we worire kũrĩ mũthuri waku no ũretua mũhunjia coka kũrĩ mũthuri waku we wateire mũtumia cokia mũtumia ũcio waku ũhote kũhunjia nĩwĩ kaba kuongerera mũtumia ũkĩra gũte nĩũka gũkwĩra hau rĩngĩ kaba kuongerera mũtumia ũkĩra gũte Mwerori nĩ waigua ũcio tete netuaga atĩ nĩ mwega mũno rĩ nĩ worĩte mũno ũcio umĩte kwa mũrũme rĩ nĩ acokerere Ngai kana acokerere mũrũme ũcio wake nĩgetha ahote gũtungatĩra kĩ gũtungatĩra Ngai ngũria atĩrĩrĩ mwĩroreri haha nĩ arerorera anathiĩ kanitha-inĩ ta rĩngĩ agatihio nĩ mũhunjia nĩ wamenya nĩ tũrarĩ na complaints cia ladies haha mwĩrĩtu ũrathiĩ akona haha nĩho ndĩrona rĩu ndĩrĩthiaga gũtungata Ngai wakwa wathiĩ mũhunjia akambĩrĩria gũkwĩra na wĩ mũthaka ũkanjerera rĩ he ũndũ ngũgũtarĩria na ti kũingĩrĩra atumia na ti kũingĩrĩra ahunjia ũngĩkona mũndũ agĩtihio rĩ akoragwo etihĩtie tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtihio atetihĩ ona mũndũ angĩoka akwĩre ndĩna kana na ng'ania rĩ tiga kũingĩrĩra ũrĩa na kana nake tamba mũri kana nĩ kũnyitwo anyitĩtwo akĩrĩ mbia nĩ mbia aethaga tondũ andũ aingĩ magwaga magĩrĩ-inĩ mbeca no rĩu agwa magĩrĩ-inĩ rĩ agacoka akenda kũhumĩrĩti mũndũ ũrĩa agwa magĩrĩ-inĩ kũrĩ we so wambe ũmenye atumia no oru na ndũkana matetere mũndũ ũtanyitirwo ndagoke kuga mũndũ ũtanyitirwo kĩa hinya rĩ ndagoke gũtwĩ no ũrĩa mũnyite kĩa hinya rĩ nginya no tũmũtetere no angĩkorwo ũcio mwathiaga mũkarĩ harumu ona nĩwe watũmaga ũkarĩ harumu mũtumia agatũmwo nĩo matũmagwo ndikwenda kuoneka niĩ wambere niĩ nĩ herumu niĩ rĩ gũkanjũka nyingĩrĩ ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ o wewe mwenye wambie gũtũrĩra hena gĩtũmi gĩa kũrĩra ũgĩtwara rĩ ũgĩtũmĩrwo mbia ũthiĩ ũkarĩhe rumu rĩ na marĩhaga rumu na makagũra kanyama rĩ ũcoke ũtwĩre ndũratũhenia aya ngũragia atĩrĩrĩ mũndũ abatiĩ akũrane atĩa ngũrania kũndũ ta rĩngĩ kwĩna Ngai wa ma na kũndũ andũ me wĩra nĩ wamenya ciro wa ũkũra ndaugaga andũ me wĩra ũndũ wa mbere rĩ
Twamba tutekere. Kuhunjia nĩ wĩra. Nĩ wĩra. Tiga nĩ kwahunjia. Kuhunjia nĩ wĩra. No rĩu andũ aingĩ nĩmendaga kwĩhitha makauga ti wĩra. Kuhunjia nĩ wĩra. Kuhunjia nĩ wĩra. No rĩu nĩgetha ũkũrane kũndũ kwĩna Ngai rĩ, ũndũ wa mbere nĩ gũkora kũndũ mũhunjia atarĩ ambararia mũno. Mũhunjia akiuga nĩ atuĩka spiritual father waku ngwĩrire kanitha ũcio tirĩ Ngai tondũ Jesu eko kũu. Na Jesu okĩte nĩgetha atuĩke ithe witũ ithuothe, atuĩke mwathani na atuĩke mũhonokia. No rĩu ahunjia nĩ makwĩraga ũke kũrĩ Jesu magakũrehe kũrĩ o. Are you getting? Rĩu nĩ wara, mahũthagĩra wara. Makahũthĩra Jesu. Makahũthĩra Jesu. Makahũthĩra Jesu. Oke akũrehe kũrĩ we. No njagĩrĩirwo kũrehe kũrĩ Jesu wĩhoyagĩre. Nĩ wĩra wakwa na gũkũrutĩra igongona rĩrĩa wabata. No kwĩhoera rĩ, njagĩrĩirwo gwĩtĩkĩria tondũ hĩndĩ ndatuĩka spiritual father waku ndakũhera nginya mahoya. Nĩndoha njata yaku, nĩndoha mahoya maku, na njata ya mũndũ nĩyo gwĩkaga kuonekana. Na hĩndĩ ĩmwe nĩnyita njari kiugo kĩu, njata ya mũndũ ĩngĩoho kĩrathimo gĩaku ndũkamũkĩra tondũ na Jesu nĩaregete kuonekana. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa ogĩ njata mathiaga hĩndĩ ĩrĩa makinyire kwa Hero, na kĩrĩa gĩatũmaga ĩtikuonekana tondũ Hero nĩendaga mũndũ ũngĩ atuĩke mũthama. Spiritual father ũcio waku nĩwenda atuĩke mũhunjia take. Rĩu atuĩka spiritual father rĩ, nĩakuohera anga agĩrĩirwo gũtuĩka mũnabii waku, atuĩke apostle waku, atuĩke pastor waku, no spiritual father waku agĩrĩirwo gũkorwo Jesu. Tũkĩrĩkĩrĩria kũringana na ũrĩa ndakũigua wĩna experience ya tarĩngĩ makanitha nĩ ũramenya ũrutani ũrĩa ũkoragwo wĩ kanitha-inĩ na ngwĩciria ona Ng'ang'a onake nĩ experience iria arĩ nayo kanitha-inĩ nĩ mũratwarana tiga no harĩa ndĩraigua ũkĩmũkararia hanini nawe rĩu wĩ mũhunjia nĩona ona at least Ng'ang'a ti mũhunjia hihi no korwo arĩ mũhunjia tondũ history ya Ng'ang'a rĩ nĩ nditũ hihi tũrorete kũ kana nĩ gacĩra kerirwo nĩ gaceke mũno andũ marahĩtithio njĩra nĩgetha matikanakinye ũthamaki kana nĩ harĩa Jesũ akiugaga na angĩ matikarekwo mamenye nĩkĩ hena andũ mohĩgĩrĩire ũhoro nĩ maramenya Ngai direction ya Ngai na nĩ ngwenda thiĩ page-inĩ yakwa ya Facebook ũrore 2021 rĩ nĩ ndahete andũ ndũmĩrĩri ngamera atĩrĩrĩ nĩ makarahũrĩrwo andũ a kũmahũra igana kũmatandĩka biũ marega kũigua Ngai na marega gũthurana mũgambo wa Ngai methurĩra mũthamaki na njĩra ciao na ngĩmera he ũrĩa ndameraga mathure na ndameraga tondũ ũthamaki nĩ ũgacokerera andũ amaragia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ ũngĩrũmĩra ndũmĩrĩri nĩ kũmĩkora ũguo nĩguo yahanaga nĩ ndamerĩte marĩkia gũthura mũndũ ndamera mathure Raila ũthamaki nĩ ũgacokerera Gĩkũyũ na no ngĩmera marũmĩrĩra njĩra ciao nĩ megwĩthurĩra mũthamaki na nĩ mekuoya mũthamaki no rĩrĩ kũrĩ andũ makarakara na andũ acio makarakara rĩ magaumĩra marĩ andũ atano rĩu Ng'ang'a wa Kaibarĩ nĩ ũmwe Ciro wa Orokarani nĩ ũmwe andũ arĩa marahũrĩtwo nĩ Ngai no ti Ngai maratungatĩra no marahũrĩtwo nĩ Ngai nĩgetha maiguithie ahunjia ruo nginya ahunjia mahere na ahunjia merire na macokerere Ngai tũtenarĩkia tondũ na tũkũnjĩra ciũria cigana ũna no tũtenarĩkia rĩ nĩ ngwendaga na ndiũ kanyamũ gaka nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkinyĩria andũ ndĩrĩria andũ atĩrĩrĩ January andũ mahoe mũno tondũ mwaka ũtenathira rĩ nĩ gũkũgĩa na ng'aragu Central Province kũrĩa kwĩna Gĩkũyũ Meru nĩ gũkũgĩa na ng'aragu Embu nĩ gũkũgĩa na ng'aragu Mbere nĩ gũkũgĩa na ng'aragu na Ikamba nĩ gũkũgĩa na ng'aragu na ngĩra andũ mahoe na no ndĩmomĩrĩrio rĩngĩ mathiĩ na mbere na kũhoya tondũ twa kũhoya nĩ kũroka ng'aragu kwambia mwaka ũyũ na ĩthiĩ na mbere nĩ gũkorwo ĩ ng'aragu nene mũno gwĩciria gaka nĩ tũkũrenga nĩgetha tũmekĩrĩre makorwo makĩmenya andũ nĩ meragwo mahoye mũno tarĩngĩ andũ makakuca nginya rĩrĩa ũndũ ũcio ũrĩhanĩka hihi nĩ gĩkoragwo ithuĩ ta Kenya kana nĩ roho wa Thomas twendaga reke ng'aragu ĩyo yũke arabu rĩu yoka rĩ tũkona haiya na mũhunjia nĩ atwĩrire thĩna ũrĩa kwamenyekire rĩ
nĩ kwagĩire na vingi mũno mathara na nĩ maticaga andũ makĩenda mbeca nĩ tondũ anabii a mathara kũmenyera gũtica andũ rĩ rĩu kinya mũnabii wa Ngai angĩaria ta rĩu niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngai akoretwo akĩhũthĩra na njĩra ya ũnabii kuma 204 nĩrĩo ndambĩ na njĩra ya ũnabii Ngai akĩnjarĩria na Jesũ we mwenye akĩnyumĩrĩra na ndanyumĩrĩra ndĩ nyika hĩndĩ ĩmwe angĩkorwo Ngai nĩ agakinyanĩria rĩ no ngeri gũcokanĩrĩria andũ arĩa tũkiumĩrĩrwo nĩ Jesũ niĩ tondũ wa monigio ũtheri twarĩ nao kĩrĩma gĩa Kamũruana tũkĩruta igongona rĩa gũtahĩkithia andũ Jesũ no nĩ ndakĩrĩ mũtahĩkithie tũkĩona ũtheri makĩgwa thĩ gũtahĩkithia andũ Jesũ nĩ gwĩka atĩa gũtahĩkithia andũ Jesũ rĩ na rĩkĩoigua rĩmwe gĩkararia ng'ang'o wa Ngai warĩ nĩgetha ndagatũtwarĩra inyuĩ tondũ igua tena kĩrĩa kĩratwarĩra kĩo hanini rĩ kĩrĩra kĩu twetĩkĩtie atĩrĩrĩ gũtirĩ Jesũ tondũ ithuĩ twahoyaga Ngai wa Kĩrĩma wa Kĩrĩnyaga kũu Kĩrĩma so na twetĩkĩtie atĩ na hau nĩho andũ aingĩ mohaga mũndũ ta rĩu andũ aingĩ moigaga Ngai akoragwo akristo ngoro-inĩ koragwo ngoro na macini maheni macini maheni marĩa mahenanagio na nĩ maheni moru mũno ũrĩa ikaraga ngoro-inĩ itũ nĩ Roho Mũtheru no Petro au nĩ ũkũrenga ti Paulo nĩ Petro aguũrĩirio nĩ Ngai atĩ Jesũ Kristo nĩ ambatire kũrĩa igũrũ na agĩikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai onake Johana wa kũguũrĩrio no aguũrĩrio nĩ Ngai ũhoro ũrĩkũ tondũ twĩtĩkĩre Ngai gĩtĩ gĩake andũ a makwĩraga Ngai ngoro-inĩ yaku ũngĩaga kwĩmenya no makũhĩngĩce tondũ makorwo makĩenda gũkwĩra gũtirĩ Ngai na njĩra ĩngĩ haya hĩndĩ ĩrĩa ũgakua Ngai nĩ agakua Rĩu makũhĩngĩcaga rĩu Ngai ena gĩtĩ gĩake na Ngai ũthamaki wake tũronaga ũthamaki wa bũrũri ũhana ciugo cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria wĩre mwĩroreri na ũmwĩre kũrĩa ũkoragwo arabu tũcoke tũrĩkĩrĩrie ciugo cia mũico ngĩra andũ atĩrĩrĩ warĩrie mũhunjia wanyu atige gwĩkagĩra kara na atigane na biũ na atige gwĩkagĩra andũ warĩrie mũhunjia wanyu atige kwĩhĩtagithia andũ either nĩ hĩndĩ ya gĩthomo nĩ hĩndĩ ya ũhiki nĩ hĩndĩ ĩrĩa aramũrana mwarĩrie arĩrie mũhunjia wanyu ate mũgathĩ ũcio atũragia ngingo ehoke Jesũ arĩrie mũhunjia wanyu atigane na mbete icio ciĩkanagĩrwo tondũ mbete icio ti cia Ngai nĩ hoi wa mĩhianano arĩrie mũhunjia wanyu okorwo nĩ bishop wanyu we pastor mwĩre atiga okorwo nĩ egwetha mũthĩgi nĩ ethe okorwo ndo mũthĩgi wa kuonanagia naguo nĩ etinie mũtĩ ta ũyũ nĩ atige gũthiĩ gũthondeka mũthĩgi atĩ no mwaka ũkorwo na kĩongo kĩa nyoka atĩ nĩgetha ũgĩe na mũthĩgi arĩrie mũhunjia wanyu ngobia ĩno ĩkagĩrwo ĩgaũkanĩtio ĩno ĩgaũkanĩtio atigane nayo na atigane nayo biũ ĩyo nĩ ciĩkarwo ĩhana tarĩ na kĩongo gĩa thamaki tondũ ngobia ĩyo yekagĩrwo thamaki wa Dagoni na wenda gũthiĩ kũngũgũ ũthiĩ kũngũgũ kara ĩrĩa mũhunjia wanyu atigane kara biũ tondũ andũ arĩa mekagĩra kara mauga mathiaga kũndũ gwĩtwo Paregetori kana Libo na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu maandĩko-inĩ nĩ kwĩhenia nĩ kũra ũrĩte rekei tũcokerere Ngai andũ a Ngai reke tũcoke kwa Ngai nĩgetha Ngai atũiguĩre tha mĩrimũ mĩingĩ no ĩthire tũngĩcokerera Ngai mĩrimũ mĩingĩ no ĩthire na nĩ ndĩramwĩra mũcoke ũndũire-inĩ ndĩmarĩkĩre na ndĩramera macoke kĩ ũndũire-inĩ tondũ okorwo he kĩndũ kĩohete andũ kombo-inĩ nĩ ũndũire tondũ na kũrĩkia na gũkũria atĩrĩrĩ 205 gũcoka na kũu thutha rĩ no iguaga agĩkorwo marakwo nĩ cancer no iguaga agĩkorwo arwaru cukari no iguaga agĩkorwo arwaru high blood pressure hĩndĩ ya kuma 205 mampie kũruta mbũri cia hako mbũri ya hako uga ũrutagĩra kĩhĩ gĩaku nĩ ndwagĩrĩire kũruta mbũri ya hako kana nĩ ũrutĩte
Yake yako rubero. Ono kigendo kanaru. Tondo kihegetia ni ndirakwira uma. Tondo ithu athuri matenoka ri. Nĩ twarĩ na kĩrĩra tondũ marahokire hĩndĩ ya Kĩbakĩ ithuĩ nĩ twarĩ na kĩrĩ na twatarĩtwo nĩ mũndũ wĩrĩgĩte gũkua wetagwo Maina wa Magoto Mwanĩki na Mwaũra no ndũngĩarutĩte kĩhĩ mbũri ahako nyina atarĩ mũrĩhu thirĩ tondũ kĩhĩ kĩngũrutĩra mbũri ahako nĩ kũrĩha thirĩ wa athuri arĩa maku we wĩna bata wa kũrĩha andũ acio makuire rĩu ũngĩkĩrutĩra rĩ wone harĩa thĩna ũkagĩra mũciĩ nĩ wathiĩ wathĩnja mbũri ĩno warĩkia kũmĩthĩnja rĩ mũtumia waku no anga wararĩhĩte thirĩ ũkaremwo nĩ maũndũ manyu nake ũthiaga ũkaremwo na ũgathira hinya rĩu ũboca gwetha mũtumia kĩ ũngĩ tondũ ngomire nĩcio kĩ ndio kagũtarĩria ũhoro wa ngomi ndĩwĩre andũ matigane nacio. Thank you very much. Tukwamba tũrĩkĩrĩrie hau mwĩroreri na tũmũcokerie ngatho nĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kana mũthiaga na mbere na gũ-support program ici citũ na gũtũrũmĩrĩra tũgakiuga mũgatũkorwo kũrĩa mwena wa Facebook, TikTok na nginya mwena wa YouTube mũka make sure mwa subscribe nĩgetha tũkĩ-upload video ta ici ũgakorwo wĩ wa mbere na kũrorera na nĩ wega ngũmenyithie tuma na mũndũ ũgwĩtwo Kish Media tuma na Gĩkaro na Wambui tuma na Mombis TV tuma na Kikuyu Star na tuma na TV ĩrĩkũ ĩngĩ tuma na Patson TV na tuma na Castro Media, of course the biggest Kikuyu online media. Niye Getoti Mo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.